Kurumirira mbura ya muniko iria iragomeire Nairobi na matura mangi utuku wa muthenya wa Jumaa, ruhonge rwa urathi wa riera ni rurutite ndumiriri ya gukindira mukana uria maheanite wa mbura nene kura kwambiriria tariki 3 nginyagia tariki 9 mweri uyu. Uguo ni kuga mbura ino nene no ikura thiku 2 iroka muthia-ini wa kiumia giki, uritu wayo ukirikana waya gukorwo uri gatagati ka milimita 40 nginyagia milimita 100. Ndumiriri ino ethiete na mbere kuga ati kundu kungi mbura ino yaya gutambirira nginyagia kiumia kiroka, na uguo kuongerera ugwati wa kugia na matuika hamwe na muiyuro. Marauga kumana na mbura ya utuku wa muthenya wa Jumaa, ithimi ciao cionanitie ati icigo ciothe cia Nairobi iramukirire muigana wa mbura itanyihiirie milimita 100. Ceceni yao kiharo-ini kia ndege kia Wilson ikiiga rekodi ya milimita 160, irumirirwo ni ceceni ya Moi Airbase Eastleigh na milimita 145. Ruhonge ruru rwa urathi wa riera rugite ni ruguthie na mbere kurora uria maundu maregariura na kuhea Kenya riboti nginyaniru cia maria maratanywo niguo kuhotithia kwihariria ni undu wa maundu maria mangiumira. Kumana na mbura ino ya muthenya wa Jumaa, ceceni ya kambuni ya gutambia thitima ya Kenya Power mwena wa South C ni irahurirwo ni muiyuro na gucungiriria thitima kura matura-ini ma South B, South C na kuria kurigiceirie. Gukiri uguo, kambuni ya Kenya Power yugite ni yambiriirie mihango ya guthurima hathara ya macini ciao na gucithondeka niguo gucokia utungata na ihenya o ta uria kungihoteka. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.